nĩ mĩhang'o ya waki wa nyũmba cia thirikari iria irathiĩ na mbere mwena wa Mũkuru kwa Njenga kaunti ya Nairobi. Arĩa marutaga wĩra wa mĩako gũkũ makĩgenerwo nĩ President William Ruto. Ũrĩa ugĩte ũyũ nĩ mũhano wa mbica ya ũrĩa andũ ethĩ mekuona mawĩra kũhĩtũkĩra tabarĩra ici. Mtaani hawana kazi. Sasa wale wote wako mtaani tunataka tuwapange. Vile nyinyi tumewapanga wale tuwapange pia. Si ndio? Hiyo nyumba 88 blocks yenye itakuwa hapa, wengine wakuja anzie ngambo ile, wengine waanzie kona hiyo. Hii kazi tumalize within the next 1 year, tuhame site ingine. Augĩte o mwaka thirikari ĩrĩakaga nyũmba 200,000 na nginyagia rĩu nyũmba iria irorete kũrĩka nĩ 70,000, akĩongerera atĩ kuona rĩu kwĩna mbeca cia gũtabania mĩhang'o ĩno gũtirĩ tabarĩra ĩkũrũgama kaunti ciothe 47. Sasa tuko na housing fund ambayo itatusaidia sasa kusukuma hii kazi Kenya mzima. Si nyinyi kazi yenu mnataka kazi na mupate nyumba kama hii mahali unaweza kulipa 3,000, 4,000 ukuwe na nyumba yako, sio ya kurent ama namna gani? Pia anaweza kuishi kwa estate, sio lazima aende kuishi kwa kichochoro huko msituni. Sijui kama tunaelewana my friends. Ya tatu, tuhakikishe ya kwamba tunaondoa slums, mahali ambapo watu wanaishi bila maji, bila choo, bila mataa, bila nini. Oriti a Kenya matikagie norito wa ngoro rĩrĩa mararengwo igoti rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Amu ta rĩu Nairobi ica ikuhĩ kwĩna andũ mekwĩgwatĩra nyũmba ici cia thirikari. Nimeambia wadosi tulizeni boli. Kenya ni yetu sisi zote. Na tutashughulika mpaka kila mtu akuwe na kipande na sehemu ya taifa letu la Kenya. Tumeelewana? Ama mnatakaje nyinyi watu wa Mukuru hapa? Si hapo ndio mnataka tupange? Kuma mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ wa Kenya arĩa mandĩkĩtwo makoretwo makĩrengwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩa mũcara wao, nao amandĩki makamarĩhĩra mũigana o ta ũcio. Itemi-inĩ rĩa thirikari rĩa kũngania igoti rĩa gũkinyanĩria tabarĩra ya nyũmba cia thogora wa thĩ, ona gũtuĩka kwĩna ciũria cia rĩrĩa no rĩa arĩa megũcigwatĩra makarĩkia gũcirĩha. Haya, okay. So lunch mnauzia hawa jamaa? Wauzia shilingi ngapi? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Bui.